Arimi a makorobia mekumĩte matũra ngũrani ma kaunti ya Murang'a na Kirinyaga magikinyia monanio-inĩ na matanya ma kũmatha ũgĩ kuma kũrĩ ataaramu ũrĩmi-inĩ wa makorobia. Monanio ma kũharĩrĩirio nĩ ũnyitanĩri wa kĩama kĩa arĩmi a makorobia bũrũri-inĩ, thirikari ya Murang'a na honge ingĩ. Nĩ twathondekire thoko ya makorobia, nĩ mwe ikorobia yumaga ciringi 1, no rĩu ikorobia rĩragũrwo gatagatĩ ga ciringi 8 nginya ciringi 12, turauga average ni ciringi 10, na tukera mũrĩmi wĩna ĩka ĩmwe ya mũgũnda ũhande makorobia 100, o ikorobia rĩkũhe matunda 1000, o ikorobia wendie ciringi 10, ĩyo nĩ mirioni o mwaka. Ndoiga njuke conference ino nigetha thome na ni thomete na ngona umuhimu wa kuhanda avocado, na nĩngĩũria andũ othe tondũ thoko nĩ nene mũno, local market ni nene, ku export ija ni nene, andũ maigirire kuhanda matunda ma avocado maretwo green gold. Kezia Wanjiru nĩ ũmwe wa arĩmi a makorobia arĩa marĩ na natharĩ ya mingurwa ya matunda maya kaunti-inĩ ya Nyeri, na acenjania ũgĩ wake na arĩmi aingĩ. Ma avocado ma Murang'a nĩ kũrĩ ma avocado ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ avocado ĩtagwo giant avocado na nĩ kũrĩ golden avocado. No mahinda maya tũra promote mũno kĩndũ gĩgwĩtwo golden avocado. Golden kĩrĩa ĩkaga nĩ ciaraga tũmatunda tũnini tũingĩ na ĩkahota kũiganĩra ka packet karĩa kapakagwo ka matunda 12. Kwa leo golden giant avocado nĩ rutaga matunda matungu no magakorwo matarĩ maingĩ na ĩgacoka ĩkarĩa mũgũnda mũnene. Thengia ya gũkorwo arĩmi nĩ mathomire maũndũ maigana ũna monanio-inĩ macio, matinaga gũtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa macemanagia nayo ũrĩmi-inĩ ũyũ, oro ũndũ ũmwe na matanya mao. Ningesema changamoto ya kwanza ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu haya matunda tunayoita maparachichi. Hiyo soko haitaki fruit fly, haitaki hiyo makodri moth, haitaki hiyo miri bags huko. Kwa hivyo hakikisha hiyo matunda inakaa kama plastic vile umeishunga. Nĩ monanio ma ũrĩmi wa makorobia, itanya inene rĩrĩ gũthomithia arĩmi ũhoro wa kũramata mũmera ũyũ nĩguo kwĩgwatĩra magetha mega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.